Igoti-inĩ inene rĩa Nyĩrĩ ekũĩrwo akũraga Daniel Mwangi wa Ng'ondu, mũndũrũme wa mĩaka 32 itũũra-inĩ rĩa Mũiga Nyĩrĩ, arĩa nĩ hamwe na baba wao Stephen wa Ng'ondu Kĩnini, maroketio nĩguo gwĩtĩka cira. On the grounds Ekũĩrwo aya atano magĩkinyio mbere ya mũcirithania Mathias Okuche, rĩrĩ nake mwĩkũĩrwo wa gatandatũ Raphael Wachira nake akinyĩtio thutha mũtheri thutha wa gũikio ngono hwaĩ nĩ maabitha a DCI arĩ itũũra-inĩ rĩa Pipeline gũkũ Nairobi thutha wa gũkorwo agĩethanwo nake. No mwena wa thitango ũkahoya wongererwo thikũ cia gũikara na ekũĩrwo acio othe atandatũ nĩguo mahote kũgomania ũthuthuria na magetĩkĩrio nĩ igoti. And order that the suspects be held in custody for a period of 5 days from the date hearing, that the matter be mentioned after five days from today. Maabitha a ũtuĩria cira-inĩ ũyũ ũrĩa ũtigĩte aikari a itũũra rĩa Mũiga na kĩmako na marakara rĩu marekũĩra hihi Daniel Mwangi oragirwo nĩguo ithe Stephen wa Ng'ondu egune na mbeca cia Mwangi cia insurance. Kũringana na DCI, wa Ng'ondu ithe wa Mwangi ũrĩa nĩ mũhũri wa biacara mwena wa Mũiga na Nyĩrĩ nĩaigĩire ciana ciake na indo ciake insurance, na ũguo indo ciake cingĩthũka kana ona mwana wake arware kana akue nĩ kũrĩhwo nĩ kambuni ya insurance. Korwo no kũhoteke wendi witũ rĩ, ithuĩ tũtingĩenda mũndũ ũcio kana andũ acio marekio moke na gũkũ. Nĩ njamba njĩthĩ ĩratũtigire na maithori maingĩ mũno, na ti kwenda kwayo, nĩ gĩkuũ gĩa kũreherwo nĩ andũ a bamĩrĩ. Na kĩrĩa kĩmamenyithĩtie ũguo nĩ ikinya rĩa Wang'ondu kwanjĩrĩria gwĩtia marĩhi ma insurance ma Daniel Mwangi thikũ 12 tu thutha wa Mwangi kũragwo na njĩra ĩkĩriga ũtukũ wa kũrũgia mwaka mwerũ agĩthikwo tariki 6 Januari na gũgĩkinyĩria tariki 18 Januari. Ithe wa Ng'ondu nĩanjĩtie kũrĩa kambuni ya insurance ĩmũrĩhe gĩkuũ kĩa mũrũwe. Tũrenda kĩhoto kĩhanĩke kũrĩ Mwangi na mamu wao. Gĩtũmi kĩngĩ kĩerekeirie maabitha DCI gacĩra-inĩ gaka nĩ gĩkuũ kĩa mũriũ ũngĩ wa Wang'ondu Emmanuel Thuita ũrĩa wakuire mwaka-inĩ wa 1995 arĩ kĩrathi gĩa form 3 na arĩ na mĩaka 18. Thuita akuire na njĩra ĩkĩriga akĩrĩkana akuĩrĩire ndemu-inĩ ya ithe wa Ng'ondu kwao mũciĩ Mũiga. Kũringana na DCI, thutha wa gĩkuũ gĩkĩ gĩa Thuita, ithe wa Ng'ondu ahiũkire orĩo kũrĩ kambuni ya insurance na agĩtia mbeca cia marĩhi ma gĩkuũ kĩa mũrũwe ũcio Thuita, kũrĩa arĩhirwo mamirioni ma mbeca, na rĩu DCI irekũĩra Stephen wa Ng'ondu arĩ na guoko gĩkuũ-inĩ kĩa mũrũwe Thuita na ona gĩkĩ kĩa mũrũwe ũngĩ Daniel Mwangi, na rĩu maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa DCI ĩrenda gũthuthuria makĩria. Maabitha a borithi marauga Mwangi oragirwo thutha wa ngucanio na ithe wa Ng'ondu ũrĩa waikaraga na mũtumia wa Mwangi ona thengia ya Mwangi gũkorwo matiganĩte na mũtumia wake, kũrĩa wa Ng'ondu arekũĩrwo anĩire ndereba wake James Mahinda ciringi 160,000 nĩguo ethe andũ a kũũraga mũrũwe Mwangi, kũrĩa ethire Geoffrey Waturi, Eddie Kariuki Ngari na Raphael Wachira arĩa mahithũkĩire Mwangi akĩinũka gwake mũciĩ ũrĩa ũrĩ makinya 200 kuma gwa ithe wa Ng'ondu na makĩmũthecanga na tũhiũ na matiaire ona kĩ kuma kũrĩ Mwangi. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.